Ladies and gentlemen, ni hinda riega da kugwata ugeni chaneli nino ya STV 254 na mugeni witu wa umuthi ni Archbishop Stanley niwe turacereire gwake mwena wa Njiru nigetha tukione kihonia kia maudu maria makoretwo makigimira makigumira githomo giki na ule tungikinyukia na ikinya riake ukristiano twita yuthi na turi andu ethi na muthenya wa Friday mweri wa December itekohitia muno mweri 15 kana kindu 10 na kindu oguo nitwacereire Archbishop Stanley na tukiwa kanya yake kanene muno nigetha atutare na tuigue wathani kana uge wake undu wigie mogaruruku maingi monekete githomo-ini giki na maundu maingi maria yuthi ireka mategemanie na githomo giki akurino na Bishop kana Archbishop Stanley ni atutarire na njira ya ugi na uhoreri muno na akihotekagira Bible na maundu maria maingi turagerera onake ni amoi na ni atutarire na njira nene muno na tukiona kweli ni tubataire tucenjie na tucerage kaingi kuri athuri a mithembete ino ngakwihoya angikorwo ndu subscribe the channel ino ngagiguthaitha utengere haria YouTube na nigetha usubscribe na wirorere episode iria twikirite hau cia ũhiki cia mataro cia siasa ino ni channel itu nie nawe na ngwihoka nä gågåteithia oho nä atå hoeire na agä tä tä rithia må no no må haka tå thiä na njä ra ya kä honoko kä honoko kä rä a kä a Jesu Kristo maya nä mo maå ndå marä a twaranä irie nake na tå gä banga kä a thä kä ngä gä gå thiä kå må rora na gå thiä kå igwo mataro make no ihinda rä a kinya nä tå rä må menyithia maya nä mo maå ndå marä a aranä irie na ithuä no nyumba-ini ino ya ngai ri gwakioneka kwi maundu marekeka matari mega mau matari mega aroiga atiriri ni ekumahithukira i na nine mutugo i nyumba-ini iyo yake andu mahana ta gututariri twina iremba ri no marokurikana uria mahana mikire yao no o mundu ni aritigana na uria ungi no tumenya maundu uria ri sekanya ni mudeba muna usio mine kanya ni mudeba muna no ni kuri hidi tu gahana na no dingu na dingu ni twana na no dingu tuka tu tari ki tatu ikindu kimo ate kama unda na kore kana na joro to dingu ni bahana kedo ni kimo that is the type to ko no te ji wa kai no go kanya te to go after wele ukuhetania na uyu ri mungika ki ugi gu tuma muhetanie ri hota ni ko ntu kini kuhetania gwaku nake hote maika ni kubini ikorwo tweka atiriri uyu ndwoima wira na no tweka kaundu mundu uyu agi wira uyu agu tura na sifa yaku riri tika the fellowship with the entire youth. Ni ohana dige kate. Dige hana. Tabu ni mwoto wetere raizi. Nige za ati mutaide kire kure hivi. Na mwokoro na hivi.
Naigo tiri ora sio sio muna patara to tiri na. Mwini mukiyaga. Mwana hidere kwa baneri yana. Mwiyadi usio mutari kitu kiki mukwenda. Mwako kwa na tiri ni mwa hota. Heka mwana keho. Kwa ya getu Ibra. Kamona karema wile na adu. Mwana kesho neto mili. Meshiri ya makoma tengire muno. Na neho tiri ili mwana kewe wako ati. Mwega na mbuwa hore tukio. Kure wode moko fatara wazi zi. Ure mureka ekai. Na mwenye mwge kama udo mwode mwmeke na agai. Mwana kisho lile doni je. Ure ya. Aki lile na accident na agi tuwa mwde kitare. Ndi hile mwono teivyo. Wa kumakure. Adwa yangi. Na zuri na dunia. Ngiaga. Non è vero che ti devi fare. Tutto il mondo è così. Ma ti devi fare un'altra cosa. Non è vero che ti devi fare un'altra cosa. Non è vero che ti devi fare un'altra cosa. Non è vero che ti devi fare un'altra cosa. Non è vero che ti devi fare un'altra cosa. Non è vero che ti devi fare un'altra cosa. Non è Tolu na wetu erushi wa kurela. Rohana. Si. Ni kilitake ita mukire ni miaka. Marige. Muna tukate jirama na tukate. Maheo kite yoko. Moro imagana munga dikura muna adi. Mame njidi ya tene tola adi. Na tolu tiagoro kiri. Tinume kumogiri ya ni. Matiri hiti merega. Etikiragai kuma. Na muko ima na maguta marea. Mamu tugatagira. O mudu korea. Adoma. Nigeda riri. Utikana tuikia tiriri. Nani nati gani nagi lomo. Koe. Adi ya koro wa najagiri siho. Mudu watana ita najagiri ya kame natiriri. Jagiri ye hori. Hale ya tali. E hado yumete ye. Io metto una buta in me. Mi chiede e tu di a cana neve, vena gadena. O se muovi di urecana, già chiede. Moranita, nino niente, mono, modena, o modena, o modena. Canagiana, che domo cane, mono che aiuti. Catagetica, nera macadina, tu le fare casalani, o quello che vuole. Attorno tu n'acces di agua, tangina, arata, tu agni a me di ricarini. Togie na connection njega. Ya ati gidhomo ni twathondeka yes. Na gidhomo gike gitondeketwo ni athuri na atumia. Gidondeketwo ni youth. Youth ino yathondeka gidhomo gike ri. Ni health freedom ya gutokoria gidhomo kiriko. Yo nyene ri. Ingikorwo ni kuona he mundu yagi ni kwa point ati we ni ugatwikirwo na ri. Thiini wa gidhomo kiu ri. Kana igongo na mungibatara gukirutirwo ri. Ona bara to gikho tete tere kana rama ge ko mokite mone atire he na structure jaga muna ya lode koni wana yu bari ke no modi ko do kore ari ne ne hi dare ya taru me dire ra mura ge ne ko ro ne hi dare to re ya ko ikato to dinga to kane ne ne ve ko mo to ra ve na buti mo ya ikato no ti ti Noi si dirige una mongera poi in cateca mutinga, o ti do a te. E to dura, ho tomo di una sigoni. E ne vuole un magadomo, so che tu di hanno tre cate. Ok, la di nori poi. Ai accumo a dire, tu ti ritrovi errori forti. Todo qui. Poi credo che tu vuoi correre tu magira mahu. E todo a sera riana che? Nai rito. Sera rime tu cugati riangai. Na pokii kwa honga inye kutehia. Wakuru wanakene, maratu warana na iritu. Na maratu warana, kutili uru uroneka. Itho mwaki inyeke ilo odekeke. Nikuenda kwa bakwali ya muno. Marigi, nosigo ishe. Silongo muno. Na angurora wa muno kwa bukwali na natarelo. Kwa kuna jia bukwina. Bukwina yonye na natarelo ila gerele siyande. Uno kumera nero uroonyo na ganigo mekweka. Mera idera roni ntuma kekata. Nga kezi. Koko nonke ne. Nga na heke du. Ito mwge kikito tutiela kato hoke. Na hana kire reke ire. Ewa mwge kira kira kira. Toa ndo.
ni he mudu tete kera ni kena ni pero he ka hida ka ina ka to kuira de ji ma de ma ma ni ri to ko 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 ni ta re ma re itu are ta ore wanya muri tere ni pere a ge die he ri mu ma di to ru a to ka tiria ma de famous mono to ke ma so de ri ni ondo ta ondo ti garete ni esa Ondo wetu marigi. Ishumai fafa ya waja kufu. Nao, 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 nao. Ededa kukari ya maa, nao msawana beke. Aduari ya. Maari. Ate, kukiki gongo na nao maa kitu. Kasi mwoke maa hati, kuna ya haure kusuri wetu wala wabodu. Nao na hapa suke hati. I'm not sure what I'm saying. Ya rere meho matakire na miaka ta yito mena miaka ndiagure wa corona wira rere ekwe hope wa mutere mutuzo na gitarani ne ha agate eto kona ka ona inyo ona mute kwa ria ri muro na wira ucugo wa rutwa ri tigwa umo rutwa you see le kuri ihenya tari ihenya rere ni gitengira mugeno atengira Yes, I said. So, kibo kia kwa ni ati rile hari. Nanga ya mwote. Mwete kire, maudu mwote mwole kama meke nanga. Mwohiki mwale mwoko fanga, mwoto kumeka. Mwoto mwale mwoko, mwale mwoko mwena mwoto. Aki kwa. Mwote mwote mwoto mwote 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 Tirato nyarare ke ibitu ikare ogo tore wanga ikare tore wanga itu ngiye tirato nyarare na nyine mpone atuda maria dea ni dea ga mawadi ki ni gitu tiare ke do tiare ke do mu ke na dea ga ke tiare ke ni ni mu ni mu si na tiare ke do mu ke na ni kuma kata na do hira pa te ga na do hama mi kere como me quito tiene la piel en el día nunca se me hizo marito me lo le guapa en el día una doja no hay para el día una niña pero ni así haría ni así haría tú das o como si me voy a decir así te la que ni te pone o acá no me cane Kane, no vero a te, ma beko me tara gamai, ale ko da mami kayo tara me ni dadi ke romo. Romo ke no ke ni ke. A te gracia. Eso ke ma gari ngo muere ko. Ne. Ni la ona. Mo sa mo apo ke to apo ya. Na kwa gire na ko gire. Tara wa ko hoya. Mudo fataire a hoya atia. Na mudo ni sigo ire ko fataire a hoya. Akegwetaga na Mutugatiri akabishop standardi dalire maregu ni atuhinguririe kirikaniro na gitukinyukithia uria mundu afataire ahoe na uria mundu afataire agwete umana na kumuci na muno muno erekeire athuri kananake tondu niyo atugatiri akwao mesi aria nene na agituonia uria mundu afataire ahoe na dofataire na agituonia maundu maria utafataire gwika ukihoya na maria ufataire biki na
ni ukuonania yakirikaniro ni atuhumburiria nigetha etuthome na nie ni ndari muthomi wa hindi yo hanini hanini giko ni kiare hagathina no ngai akiri na nie tikiriria menyai follow 25 Menya imukare ya kuigua ulea huku alia. Haya, ameho. Menya hii. Kurega. Hauta nita. Menya hii kurega ulea. Huku alia. Ulea huku alia. Leo nili ino kono ni kwa liralia. No menya hii. Mukarega ulea. Huku alia. Waku nyombali. Nime uralia. Menya hii. Kurega. Ulea huku alia. He. Todo riri okoro ando matiahonokire aria maregire kuigua uria wa makanirie ari guku thiri githe ithue tutigiaga o makiria kuhonokio inabere toge kehutatira uria ukananagia ri uria ukananagia ari iguru ri Ucio niwe mugambo wake watumire thi ithingithe hindi iyo no riu niaranirie akoiga atiri o ihinda rimwe ringiri nindituma thi ithingithe atiga agikorwo ni kwa ihinda kwarĩtio na uria waragia ciugo ciake ikiaga kuoywo ni aria maragiria Ode ari ohoro atiriri ciana ta ici no cineme njarĩtie ari ohoro wa mahoya na angĩkorwo nĩ maregire kũigua njarĩtie nĩ kuonania ona ũrĩa ũgũcoka kwaria thutha ũyũ rĩ no magĩe na ihinda rĩa gũkararia tondũ nĩ mũtugo mamenyerire wa gũkararagia kana kwaga kũigua ũrĩa ũraria kigo kirenda kumina tiriri ni kuri mugambo waririo wa gukanania na mugambo wa gukanania ri mahoya ni makanagia hindi ri kuhoya ni kuri gukanania gukoragwo kwiho toro nitwiraga ngai tuhe roho uria ungitwarana na uria we ukwenda mubagirega ri kurumirira roho ucio ri ucio ni akararia kiwukia ngai kiga atiriri ihinda ria keri ithetuwaro o hinda ingi ri ucio wiiguru ri no aroka ni getha eke atia akananie mungikirega kuigua ucio wiiguru ri na uria wi hakuhi na inyui thi no mwamukararirie ri kuronania atiriri uhoro uria wi thiini wanyu ti wa ngai onakorwo ni muhoyaga mahoya manyu ti ma ngai ona koro nyombe yo ni mugaga ati irathimike handu ha kirathimo ni kirumi so you must ukikia thiini wa nyumba ri ukorwo utheretie meciria before anything else kei tuhoe tukihoya ri ukuritie ni muhoere uriku apai mwitherie tondu kuria mwatinde mwatinde na thina mwarika guthera ri hei ngai ngatho ni tondu wa kumutindia mamuhe ngatho ri cokai mamuhe mabata ni tugukoma na riu tugikoma ri tutingihota kwiraria o tiguo tũraririe tũraria na thayũ waku na rũciinĩ tuokĩra ni tũgagũcokeria ngatho system ĩrĩkũ tũria nĩ ngũcokeirie hota ikũrũka na mbere na karaini kau na to thĩ iki ona igũrũ narĩo rĩthingithĩ nacio ciugo oi icio o hinda rĩmwe rĩngĩ nĩcio cionanagia ũrĩa indo ikeherio biũ o iria igakorwo ithingithĩtio nĩcio rĩu tarora ndĩna ngari na nĩyo rĩu ndĩra praise tarĩ o ngai yakwa ndĩna nyũmba proti nĩyo ndĩra ndĩrona rĩu rĩ nĩyo ngai yakwa kĩrĩa indo icio kiugo kĩngĩ kĩroiga nĩ igũka nĩ getha ciĩke atĩa cithingithio na ciathingithio rĩ nĩ ũkaga
Kiria wewe ungituika ati wa kwinyitirira utwite ati nikio kiwaga ari ndure wa kurira tondu twero ni iguru na nginya gukuthi sirathi ngithi iguru na gukuthi hatire handu ona hamwe binyitirire kugo kare ni kau waigira ri ni takuga ati ona mituwire atwe nayo ona mikire itu ya maundu ona maundu maretu ona katare muharithi ni maroka mathingithio marige kwena thino ungithingithirio kiria wihokete kehere ewe bati kwa ugu na ngai uri turaga waragia uhoro wake hatire hatire toma nacio ciugo icio o hinda rĩmwe rĩngĩ nĩcio cionanagia ũrĩa indo ikeherio biũ o iria igakorwo ithingithĩtio nĩcio ĩrĩ iria ciombirwo rĩ nĩ getha indo iria itangĩhota gũthingithĩka ciikare tondũ ũcio rĩ kuona atĩ nĩ tũhetwo ũthamaki ũrĩa ũtangĩhoteka ũtangĩhota gũthingithĩka nĩ nĩtũkĩgiei na ngatho nĩgetha tũkĩrĩ onacio rĩ tũtungatagĩre Ngai na ũtungati o ũrĩa ũngĩmũkenia tũkĩmwĩkagĩrĩra na tũkĩmwĩtigagĩra amu Ngai witũ nĩ mwaki ũninanaga ndia tia dira ta dikiriria on top of that ni kuri indo itegũthingithika one wa korone rugamite beho hono kini hono kure twina ko tokithingithika ko we herete maundu mothe ri rugama no hono ki ke uge kiritwo thini wa kuna shaitani atukari itithingithika na kigo kyo igatirire ati nigetha tugakenagia Ngai gitarathingithĩka rĩ gĩgatuĩka atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩrakenia Ngai ũhoro-inĩ wa ũrĩa ũreka nakĩo ta rĩu ũngĩkorwo kĩrabu ũkĩnyua rĩ na wĩna kĩremba rĩ cua rĩrĩ ũrenda kũnjĩra wĩna kĩndũ gĩtangĩthingithĩka githĩ kĩu wĩna kĩo gĩtiakĩonania atĩrĩrĩ ona mĩri gĩtirĩ no kũhota kũmunya ũgĩthingithio o rĩmwe na ona ũcio wĩke atĩa na ũkĩrĩkĩrie ndaigua gũiga atĩrĩrĩ tũgĩka ũguo rĩ tũgekaga twĩna ngatho tondũ ti ithuĩ twĩhotithĩtie gũkorwo twĩna indo icio itarathingithĩka nĩ Ngai mwene ũtũhete nĩgetha tũgĩe nacio na nĩgetha harĩa hothe wagera atĩrĩrĩ atĩ kĩu niĩ kĩrĩa ndĩnakĩo rĩu ndakorwo ndakwĩra atĩ niĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngũithia atĩ nyume wega-inĩ wa Ngai tondũ niĩ kĩrĩa ndĩnakĩo gĩtingĩka atĩa gĩtingĩthingithĩka ona caitani nĩ oĩ atĩ ona nduka kũrĩ niĩ rĩ kĩrĩa ndĩnakĩo ona ta mĩrimũ ĩyo ũrandehagĩra rĩ nĩ aramenyaga atĩ niĩ ndingĩthingithĩka na niĩ ndĩraga gũthingithĩka nĩ kũmenya ndĩratungatĩra Ngai ngĩmenyaga nĩ Ngai ũrĩkuo ndĩratungatĩra tondũ ndĩmũcokagĩria ngatho na tũkũrane atĩ Ngai ũcio rĩ nĩ mwaki wĩkaga atĩa kenjokere hau tondũ ũcio rĩ kuona atĩ nĩ tũhetwo ũthamaki ũrĩa ũcio ũtangĩhota gũthingithĩka nĩ tũkĩgĩei na ngatho nĩ getha tũkĩrĩ onacio rĩ tũtungatagĩre Ngai no tungati ũrĩa ũngĩmũkenia tũkĩmwĩtigagĩra na tũkĩmwĩtigagĩra amu Ngai witũ nĩ mwaki ũnina hata kĩrĩa ũndũ kwoguo rĩ waingĩra gwaku rĩ ambĩrĩria template nĩ ĩrĩkũ template nĩ kuga atĩrĩrĩ noyo wa gwĩta system atĩ ngwanjia atĩa arabu njoke nĩ getha ngĩkinyĩrĩra haha hakuga ĩmeni rĩ ndathi na ikĩro fulani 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 nĩ wakinya nyũmba amba wĩtheri
tondu wa kuria uma cokia ngatho tondu uria wikiirwo warikia gucokia ngatho ri aranirie na ngai nokorwo wi hari kumuhe mabata ma either family kana ona wira-ini kuria ukiuma muhe ibata uria ungienda warikia kuhe na mabata ri hari ukirikiriria ri tiriha tiriha na ndo hakuga na ndo amaundu marutu ni ndona ni wahingia tukagenda kwi wona twata gutari kuhingia tondo ni wahingia ni kugoca na kunyere kwa ya na tukadiga ni ya kula mahoya ma gwetheria tondo ihoya riri ari gwara ihoya la mada ni riega muno kiambiriria na ni kugenderia ni tho hingure mirango na ndiria ciothe na korwo wi hamwe na ngai hingu kuri ho thiinwa I don't know if it is the Tartare, Koborigina. Koborigina, not a Kadikin, I don't know the deal, Moja. You know, I'm not getting a pojo hago. Moja, no, baby. You're that way, we. Tadomaku moha women. Ogothoma na ihenya tondu ni guthinga ngikaga ati haria ngwenda gutithia ni gutithia sawa thutha wa maundu macio ngicoka ngirora na atiri iguru kwi murango uhingukite uthikiriria iguru ni kwahingoka murango hindi iyo niguo woka waturia maru wa iga ndete na iguru kuri ngai ithe na muriu na roho mutheru iguru ni rieka atia ni rieahingoka naguo mugambo uria ndathire kuigua ukijaliria tawasoro mwene ukiuga atiri oigire atia abata guku iguru riu ni hindi tondu rire twathi mahoya ni tugatwathi kirimaini ni tunatwara tugatwathi kirima ndi kana ni mumenyaga muramini atia ndirari kirima ndathi kirima na kuria urathite kirima ri no korone katoroni kana na haha hathi agona atemani William ahetawo kuria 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 ugithi na Naikuru na tikirimaini no riri mahoya mara simplize kirima mahoya ati ngiwa mugambo wekatia ngiwa mugambo tawasoro ukijira atia ukijaliria tawasoro ukiuga atia mwene akiuga atiri atia apata abata guku iguru guku iguru na ningukuonia maundu maria matari hindi mataga kinya thutha ni hindi uraringaringa murango tondu ni gweka atia kwa hinguru ri waringaringa kwa hinguru ndeta na iguru kuri ngai ithe witu na roho na Jesu Kristo ari wa mukuri witu amen no ngigwa maita matatu murango ro uhinguku uhinguru na ni gwaku tari gutinie ri yes ugo gwa ndeta na kuri we ngai na roho ni gutufatire tuhoe yes ugo ni gogwenda kumenya uria utubatire kiguri tiriri karu urahoya ndukiariri ucio urahoya na tondu ni rutho urahoya ri akiri gwitana urete nani ni murango riu uragutha na ndungihota gutwara mabata maku utahingurirwo ona gukiri ruho gugukora ukwire ni wahingurirwo na riu ni waigua ati ngicoka ngigua mugambo uo mwene ukianirwo kiugo atiri tawasoro abata ithe twakiheka rutha ithe twaheo rutha riu riu tigo githie oro kahinda kanini oro kahinda o kau ngikorwo ndi thiini wa roho bas nikio ngwirire ndungiteithika wi mwiri-ini ndungiteithika you cannot get anything akorwo wi mwiri-ini wi nyama-ini ici ngeigua tadaigira thiini waroho waroho na ni atiri iguru kwari giti kiigitwo gia uthamaki ngiona ndiroho-ini he giti kiigitwo gia ki kia uthamaki ni mahoya-ini uri ngiona giti kiigitwo gia uthamaki na hari uria uikariire giti kiu he uria uikariire ki giti kiu no ucio uikariire ri niwe uhingurire murango ucio uikariire gite kiu ri niwe bataire wariria nake ucio uikariire ho
akorirwo nota ihiga nota ihiga mutheba wa Javidi Javidi na wa na wa Kiki na kyo gite kiu geo da maki ni gathiruro kiirio ni mikunga mbura uhuana ta ihiga romaje gutara majere gwekata hedi lora hoya ukai ku expect ati no maundu mega ugutwarana namo mahoya ni maku kwe roho kwe maroho mega ka kuhinga ki na nikyo wigwa gukichika kwe mahoya ma maundu mohe iwo Danieli mu ku iwo era ini maroho ma mari era ini ri ni mokaga ri ha ni me ku gabura ye kate waba kuona ite ini ki ure ni ku gabura kari gishiria ke mugapo akure ugigatuka no penetrate ukinyira giteke yari ha he mihega iho kogo ni paro gwe katya ukorwa kogo mukoga burare kogo tora ukigiriria burare yes ha era signify ate ni mukega waku ukinya ki ureda gwe katya kuneyana na tomu kuga bura ikoroka wigwe okay na na kio gite kiu kio the maki ni gya thirukirio ni mukunga mbura yes uhuana takahiga karia getagwo thumarati ukoinu ninge ni ninge guthiururuka gite kiu kio the maki kwari ite sia unene 24 na ngiona ite isio Sia ikariru ni adhuri mirongo ere na ana. Mahoya maku, matira vye kwe gai direct. Mbago zi urumi. Urabu urumi. Oo, kukata kati ini. Kare makija mbili. Tukagwe shiri ati, atiru tono niwe tani na wewe mohonoki, uhoro wakune sawa. Yaya adhuri. Mako hetoki. Yaya, adhuri, mako hetoki. Weko verification kana. Verification. Wesawa. Wesawa. Kana maya mare mahoya maya marathire kana me sawa kana rwari ururi urari na rwori kana ne ruo rwagireire acio mirongo ire na igana na ngiona ite isio sithurukirio ni athuri mirongo ire na yes sikareiro ni athuri mirongo ire na ehe na ngiona buti aha aha mehubete nguo njeru na mena thumbi cia dhahabu mitwe yao na gitini kiria kia uthamaki hako imaga heni na migambo na marurume na migambo iguoyo hithania siawe nduri unduwi nduri unduri ewe urenda kuyonithania kwe uria mutheru muno no hedio ni urareherwo indo cia kwamba gutisha kana kiuraria wina manakio you mean it wina manakio tokuhoya ati ukagokagabia para auga tugadi ukaigira mirengetini hakuna mahali hiyo kitu imeenda shauri yako nige bere ine yeteki hari na imuri mugwanja sia mwaki sia kanite nacio ni maroho mugwanja magai maroho mugwa na ni kawota ngirora e maitho imuri ndungihota kurora kimuri kiu ndungikirora tondu na maitho maku matina access ya kurata woci kikana niro na vikire maini ni guthure kate kurata fio wapate kiri wate atendite kwa ngai karora ngai yura kurana nacio ni cia gukuo yo hithia ni getho tigane no gwikaga akondu kuhoteka no akondu kuya na ithere gu succeed wape no threat uko sawa Ona ninge ku mbere ine ya giti kiu hakagia na iria inene rioni muno rihana ta gicicio ya kwirora ine jagiriri undu ndireka ri tondu wetha bagithe ukirora ga ni withereti ni tithereti kuigana ni jagiriri gukorwo githi kou jerekeire hau thiite ri ni gicicio gikini kirerwa nakyo na ni mai aigwa ni iria na nirio ni no igorira tuka nirio ni kugurira kuna nginya mara heini na ngoro yo raria nayo ri nirirona
Na hogete ineki ukia uthamaki, gatagati, na miena yakeo, kwari na siobe inya ire muoyo. Yes. Siyo ire maitho bere na thutha. Lewa ne hatari. Siobe inya. Na ikiroro ole itatu ire. I muoyo, siyo ire maitho bere na thutha. Na ke kiobe kia bere githiari ta muruthi kiari ta muruthi giatarie ta muruthi na kiobe gya keri giatarie ta jau ya na kio kiobe gya gatatu kiari na uthiu ta wa mundu na kio kiobe kiria gya kana giatarie ta deri ikire era ini na tatikiriria siobe sisi na maitho Bere na duda. Wati rehano wena excuse. Ati tukiwa ati kupenyera hai. Tia gai. Ati tia kuingai. Na tukari gani ro. Ire to siobe siyao. Siya gai. Siobenya imo siya gai. Security. Ya kuwapa kuku. Ukorora wega kana ni wagiri hile. Ukotuiria wega kana ni wagiri hile. Na sina maitho bere duda. Ogo eno eroga mete haria nirona na guku na nakuria ira iha nirona kuria na naguku ira nayo iha haria nironere eno na kuria na kuria ira iha haria obwo hatiri handu ongiukira okwe ongigerera nasio siobe isio inyai I muoyo ninge ina madhagu okiobe madhagu matadatu nasio ire maitho Miena yothe. Miena yothe. Ona thini na muthenya ona utuku itihurukaga kuga atiri gutherari. Gutherari. Ne mwathani ngai. Mwene hinya wothe uria wari ho na nowe biho na nowe uguka. Nasio siobe isio imuoyo. Oriria ikumugoca na ikamwikirira na ikamucokeria ngatho. Ucio uikaire gite gya uthamaki o ucio uturaga e moyo tene ona tene live kuriu ha podau kuya mahoya tuana ati uthie waje kuruga ruga hau ta tene tene kuhoya urahoya be serious of what you are doing todo mahoya maku ukihoya ona no mage kukira karufu gaka todo wakiria gikiritu mwiko kwina nyamu ya imoyo mwiko kwina tuduri tu ikarite hale turaguthurima turia uhoro uyu uraria wina bigirire kidiria wonaga ni wahoya na tuhingirio ri ni athuri acio mukuduri no gaikara ukona iniki gitumaga ni ndahoya ngai ndajoka bibi Nyadhuri haya. Nyamu isi. Na weri nwa makire. Na iria reaki. Iria wonige. Na iria sisi. Todo gisisho ili kwaja nikira kwe oreo hali. Kugabura. Kwa koro wena giko. Oha uwame nila wena giko. Repent. Nigido hote. Kuso kera iho ya leo. Wala ko repent. Ohore reha udi mirengetini. Hati nudwekeka. Adwa gai. Nawe gato hoya ngai tukimenyaga niki tuheka todo rwaga kuhoya ngai nake akugereria kaundu kangiraini ngi marige dihuthi na mbere hau ona ni riu ri mabatara ndagwetekeria mabatara riu ni tumana kiuje kimwe mwana ore kimwe tu kimwe mwana ore no mwana kyo ni mwana kyo oku waragi ate waragi ha oku kwira guhoro wa mwiritu uyu wa o magithomoini agya mwana guragia tiriri riu mwiretu ucio angikorwo mwana ke uria mari nake ni matiganire ona mwana ke ucio ndarendo ya nake ni marugaga akauga nde kwenda uhoro ucio ni arugire riu mwiretu ni acoka githomo-ini ni acoka ni ma ni ikara githomo-ini ona mwana no aragikura ni ona mwana ke ungi uramuria ni arenda meke uhiki no meke uhiki mutheru wa kanitha no wetwo uhiki mutheru hindi ya mekuika haya mwanake tuge ni riu kiu ni kieherai riu twi mwanake ini mwanake ni ahikanithie
magitigana na muiretu muiretu ni athire ona yakire na mwana mwanake uyu no eke uhiki wa kanitha mutheru tikaga atiriri ndetweka mohiki makanitha ri hesu giki tenda kugwetani BBM marriage section ya marriage ibaga atiriri it is marriage and divorce certificate iryo hego situmo hega indicate on the marriage and divorce nigitikiretio ni ni watho wa bururi kunyitithania andu kumahikithania na no njitikiretio kumatigithania hau ni muranyita kumatigithania hokagira atiriri etwanyitithania andu and for your information onacimia tithiru igiri etwatigithanirie ere wa hikithaniti mweri wa ikumi last year turamatigithaniri bibia yugaga atiriri mundu ũrĩa ũkaingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ erĩ me medaine hau nĩ ndenda mũrĩki na mũtirenda no ũrĩa mũtumia waku kahiũ mwendaine No. Eh shuali mimi ni hodri. Eh bora mutumia kai. Kama mutumia na wako demo ya kai. Demo ya niko kora kana demo dese. Basi ni mendai. Basi. Ni tamudejiri toka ali. Wala ajira ya kutigithania ndo ali. Basi. Todo ngai ni wogite. Aria mendai ni matigatigithani. No aria matendai ni ri. Twethe ajira todo koro ndaigwa mutumia akwite. Nikoragwo ni muthuri wake. Toria matuko maya kuragithira. Ne nyuma na chanzi njega ya guka go safe utumie ole kumage kwine kiriko koro nda matigithania koro ko tigithania yes ne wahonokia mundu umwe wao yes na tondu mundu uroraga na tikobo bite ri tiwe wo bite tani ge do bure ri eh mundu ke tuma tigithania ai oyo atigirwa ngai oyo atigirwa ngai atigirwa ngai arite wira na no kacho ke kuri ke mwana ke ore mo ni he maudu itekaga ono ge de hera muiritu ujira ore tatuke ohiki ni ngukuria ke uria weri ni uri wahikania ujire kanasha muiritu ni uri wahika e kanasha ige koro yoka e ni dahikanitie mutumia wakwa agikua bura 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 ndeto iria ci oguo ri ni mwari na mwana e kanasha hega system he karugano tukwamba kugana nawe but finally ni ngwenda kumenya ati ni wekite hindi wahikanitie na mutumia ni akwirera ni wekite ohiki ujire ca ni ngugwikira ohiki na wakorwo ndwikite ri tukwamba kuruta igongona ya kweheria kana gutharia kiu giakikite nigetha twakikite are you getting me no ni twendaga kwaga kuhingura kamurango kau biu ri tondu andu aria tani tondu ni ndagoca ngai tondu mwihaga tondu arume aria marahikania ihinda-ini riri matirenda gukua majukumu ma mici marenda mutumia niwe urathukuma mutumia niwe ura alena ciana mutumia kila kitu na urahana tari kuigwa uigitwo kamfugo tari kamfugo kaigwo kou rĩu rĩ nĩ tũrenda kwamba gũkĩaria tũgĩkĩhikithania ona twĩhiki tũrona ta wĩ hakuhĩ mũno kanitha-inĩ na mwanake wĩho nĩ njũĩ nĩwe mwĩ wĩtagwo Alex Alex wĩho tarĩ kĩremba ũcio nĩ wa kanitha-inĩ tene kwoguo kĩũria gĩaku nĩ atĩrĩrĩ no ngwĩkĩre ũhiki ona no gũkorwo wĩ mũtheru tondũ rĩrĩ ũtakĩrĩ hĩndĩ ĩkĩmwatherete mwatheretie kĩhiko na tena wauga nĩ ũkwamba kũruta na hĩ igongona rĩkũrutĩka na rĩu rĩ tareke ngũrĩ gĩkĩũria hau rĩ ngaigithe tiwe ũroigire atĩ mũtumia no akuithie mũthuri na mũthuri ũcio atĩ ena kĩhoto gĩa gũkĩhikania rĩu angĩgĩũka atuĩke nĩ ekwenda kũhikania rĩ ũkwenda kũnjĩra atĩ angĩkenda gwĩkĩrwo kĩhiko ndikũmwĩkĩra na nĩ ngai ũrakiugire atĩrĩrĩ angĩkuithia
no ya me ha ha ri reke tumete twabe twaraniri nigetha korwo he kaundu ge tuma makoro manyitaine ri gitumiga kwaraniri ri undu mwana uyu ri ciari to ha ha ri turaketa kumuciari thani na muthuri urahikania guko nigetha na akora akone akana fio na ige mwana uda kumwenda ti wake ri ri tweheri na tuthambi horo cio tuciari thari mwana uyu na mwana uyu nigokona ri thari rutago Ale kalu tunajira enagai kenyari tikiaga. Au ni sawa? Ndio. Na uso kali? Eh ni gaso. Ili unige dhari kile iratu wi. Ake jambi. Kana kau ri. Kana kau. Mana si araura ri. Mwiri tutocio agete anirio ri. Kana kau kenaga kya guka kwa muru. Kuyukio kanitha iyo. Kuri te buso kali na jira ki. Quando Ederia mudou e tu Jefida Asia de Rome true que o que vai Asia de Rome a dire hana ta ya umaraya se nem se gatire se nem se amo de se gata Jefida se quer tro bara vamos como aí bara eu mirar Ayo na mari ki ni moni ya tere. Mati hota ko apare. Jifida tere ya jifida. No, modo roga mati ya ni jifida. Jifida ore ya. Mai gati. Wi ki to ke yara di ma. Kana vera di. Na dira ri di to tarame. Na roga no ro hane ni ro modo to jisu. Ki mura tere. Todo akwire imi ni nyuma daru muno ri ki ni kinda thinyete na jifidoka akakena hinda ya kurekanira nao na bara adi na wake hotanire na ke hotanira andu acio kwenda kuga atiri mwana uyu ndari na mathina mwana uyu ndari na mehia wakorwo kwĩ wĩhia ti wa mwana wakorwo kwĩ na waganu ti wa mwana mwana uyu ndaganire mũndũ ũrĩa waganire nĩ either nyina kana ithe kĩũkĩ nĩ kĩũmbe gĩtheru na gĩgĩtheru rĩ kĩagĩ nĩ kũrutĩrwo igongona tũkĩũria akũũria ciũria na hagĩkinya kĩũria gĩkĩ kĩa ndũgũ ya athĩnjĩri a kanitha na anake kana ya airĩtu a kanitha na maumĩrĩra kana macũngĩrĩro ma ũndũ ũcio kana kĩgĩko kĩu ũngĩkorwo ũrĩ kũ na nja yarĩ ndũrũ o ta biribiri nona ũgĩ ũrĩ mũkĩte naguo gũkũ nĩguo ndĩramũtara nĩ inyuĩ tarĩu tene rĩ ũkĩhikanio rĩ ũngĩahikirie mũirĩtu o ũguo kana nĩ ũhiki kana ti ũhiki no nginya mũirĩtu amenyeke nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ere boge koyo wa muhere goreko muhere goyo ni ngura naga noyo e kanasha akonya sare mukeherera no ri wendo renda kuigwithio no ri moyi tu athakarire ni toro usiyo wendo rendo kese the problem ni ri uregere ni korogo na tiiritu ni nyi dogyo advice ni advice ni ngenda gukuheruka Corona tari tari guko hitithia ndirako hitithia no ni wega kumenya mudu ndirabaniriria nake no jira siake ihana atia before umuritie ri etu kamwikire kasuba ga kumuria ri ndambe umurithie umurithie tari kigorira hota kuruta wa murithia ri riu kiundu kiu giuke gya kumwira ati na ndirona tajagirire na kihoteka kuno mutuda teri kana mudejeri urake hokale ndo mukinyirie report mbere ya tiriri ni tai mataigenda kugera mucina mujitu da neta wederenda owe mutuka teri cwa kwira tiriri ke twabe tukihoeri uwe e bede tusira twa tiriri uri ungihota kunyita mujitu uri abega na wa munyita na njira icio ri ni mangaida ga kucinora waiba No le voy a nave hamu ya kwira kwira tiri. Ni na dukere mutu. Honoreda
kumbuto ke kiyo duwa te ni ureda weko hiki chimia panji mwere kaneti na chimia panji tadoe nungu kinyari wako wako na ugo rugo mwendo waka bukera mtu kateri yani uko leta tu kateri gimena mawiru magimeo rugo adi kumwe rani yako ni ye ena kawundu kama ugi kate ni ya dhali u utayari teo mtu kateri ulo hoa engai tolu wani ya mwiri turegu doa di kumwe rani ye ni uko gea bara mami hee kato tuwa watere ukana tuitua io che ne temo no. Sì. Con la tua. Con la tua. Con la tua. Con la tua. Tagiro le avevo chiamato qui hoera. Bevi hoere. Andiamo lì tu oni. Nagoro lo vedo. Io non devo dire. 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 Io matikia gete mudu ni ahithagia buri kundu wathi ukahithe ihoya muthinjiri uri ratambura no kamwira riu ni ha ndeithia ndiria da IBC no ndogetwa muthinjiri we ati we ihoya we ihoya okay ni kuge gutuma thi ukahoya no ni koroya ni rathi ihoya rathi kuhoya we ina gitugirie kate ya kunyo ginya ko tuko pamoja tuko pamoja nigetha riri ndukae ko gutereza tondu waterera ri life ri ready has ready has ko go gutereza na wabiriria ndiru o hau o hau yes ndu kya muiso tuga izi tuli ya dijiri kai tondu kwira gwa tiri kirepa ni uthingu ndiru ndu wa muthinjiri ndi magongona mariko nie ingiruta nie mwenyewe taru no gure kireba de kirutire gongona ni no gure kanju de merutire gongona ni mwenyewe okay how gure no na kireba ke kimutwe ne ke kirutire gongona ni no koho ungithi gure kireba ri age kordu ri wa mwitikani age kordu ri wa mwitikani ungithi gure kireba wikarite miaka ri narete yakwe hawa kireba kiu no kenyi titani na roho ria wina kireba kira we kirete kiu kia hoiro tondu ringi na hata ukorwo ndi mabatha na ni wetere ya tuka guhoera kireba wikarota no ngi wikarota no na ri kajo de kira go muze na rocio noke kajo hoya gero once kajo gigati kane hata rukari uthinjiri no nginya ukorwo hakuhi na koguo kanjo ni kuhumbwo mundu ahumbagwo from iyo ya kuhumbwo ri iria ingi ungi rohe okorwo ni gutaruka ni kuigirirwo moko-ini ma muthinjiri ukanengerwo ni uthinjiri uragairwo tondu uthinjiri ndukaga hindi iyo watuika ni wahumbwo kireba uthinjiri ni guthi ni ka process ni ukurithio ni getha uthinjiri wike atia tondinyanire tikuga tondu ni watu muthinjiri ni ucunga akorwo kimitithanio hiki ati tondu ni watu kimuthinjiri kumamura na kwamura ni kugiara tuthie kumara ni bara kura kumamura asa mane atiriri ni ka process process ka process karai kare ga gutuma ushapin ka process kau akinyanire nigetha tuike wa gwika maundu maria makiagiriria ona ni mwenyewe magokora ba kindu ta wa muro ndira mambiririe hivi karibuni no ma ya mantu ma ndire hokeirwo guthikana ndire hokeirwo riu na gukihoera andu aria arwaru ndire ho maundu mau ndira no kwa mura mundu atwike tondu menye kwa mura ni kindu kiritu muno urenda gutwa mundu urenda kugarwa mundu ucio mutwike ri ari urenda kumutangathira na ungimutangathira wina thina egwikara na thina ucio wa uwa wa mamurira no ungimwamura maguta maku mena hinya wa kuga ati ngai ndirenda utue mundu uyu kina ngai ni amutuaga
the jiri ago tugatagira andu ogo una dina kaba yes sawa dina ngalo ni todo padeni era heire mabute mako hatari hold kurito wothe maria mokete ni ndwamo mari wa gatanda ogo dina da naru ni ngona thitirio mabutari ndirathi aga kirathi kuri ucio unyamurite ngeka maudu morito mara ma ko gete ine ki na dira mo kira to mate mo he oro de jeri mono no do acha ma leu hau ngona leu nige da menye tiriri asira ka ka de to ko ge ka ta toka da ke na ma puta to ma puta ma na mo na re ki da no ro ka da di ko do ni sema ni ni o kai wa ga atana ti ni ga de jeri ngi di to era go pore ka sara ni ni dira di ko tonga president hauja demo ingiri da ti ko aru to ni dira ho era ru to ate go ko go ko ingiri ru to mo to e te ni ga atuike atuike president na ga tuika to ba ma guta mare ga ite sono ra ga ma guta ma ke ko go na mo ginya di ro ne ru to Mo me niente dire. Hey, mo ngona rien kiye. Era tivo. Era kujiko. Yo hau. Woi, natokirete roguo ri. Igiki kiuria kia mbabas. Kana ya sponsor. Na ke biso ni mo hegeriru dana sokia. Kiuria kiu hatari madiko. Ajira. Woria. Akoro. Ne line ya mudu kwenda nali Biblia dimo ta ida peso tacho proverbs eh not 18 ende kia ne samo that 18 wa magira habari Mambo ya sponsor mtaji. Ndogo faka moko mali yigiri. Mambo ya sponsor mtaji. Babas. Mimi ndoko hoya makwe. Babas. Ndiwe yige. Ah, ngoba that. Proverbs 30:18 ne. Kuri maundu matatu mangegagia muno. Maigana? Matatu. Matatu. No Somalia. Dimwe de Kironi Suleiman. Eni ona ni mana. Takimenya. Matwika manari. Takimenya. Ni riri. Nimugendere wa nderi iriereini. Anita. Mugendere wa nyamu ya thi iguru ria ihiga mugendere wa marikafu iri iria igatagati na duge naguo mugendere wa mundu muka muthara mugendere wa mundu makendana thome uguo ehi hakikitu naguo mugendere nagu uruga nagu Eh ni dakira ha. Nareri. Nereri. Nimugendere wa nderi iriereini. Mugendere wa nyamu ya thi iguru ri ihiga. Mugendere wa marikafu iri iria gatagati. Mugendere wa mundu makiendana na muiritu. Simple. Sio lwakana. Waigwa maundu maiga na mataru. Mana. Mana. Na mama kagia mudu ure wahoete ngai uge hatari mudu ngi uri wetia uge Suleiman kiudu giki ureta kure heke ya muiretu na mwanake ri uti mudu kwa wakimenya yes ha tibia na ndeda ukwira yake ni nja ha tibesha ati papa ni murwaru ni bwela mwanake ati nigeta mwanake si mwagoni akahikia cha kihiko ni kihiko bia ni bia kogu wale duke kigide hera ripoti haa hatirele mwana kia utore ndanile tono ni orako taidiri ya fafarile orale moro warui
You cannot mix friendship with Mundu ahikanagia tondu ihinda riake ria kuhikania ni ria kinya hau macokerere muno hau ngai akarehe indo cia we wahika na we wahikania nigetha muhote gutwarithia mucii mundu ungigura ahika urorete mbia utumia uyu ngimuhikia ri tondu no agituike sample ri media ri na kanyamu Na kia yuka kuri ni ri dari na kanyamu ona utiri wari na ki ona ki twako manari tugicira cira nake na tukirana atiri na ni wega eso ti akihikania ni amoda ni tuno atuike wega twanari eto sire sira ore ri atiri to kwira ngai ato he indo cia tuteithagia ona ringi tukonaga twagia ciana ri ta tute kuhota kurera muranyita no ukoraga mwana aciaro okaga na indo ciake ugo go akioneka ngai ne ingirire uhoro ri ne ingirire no ngitwa ati we ni we okwihania ni getha ati ona ukiaganage na ku ni getha ati ugie na mbia ri horoshi boke kwa wewa gai nili hiti katakati ni kadu wale mage tu waga nuli yomwe mtu kinye hawe wanyita mtu mte hiti mtu kufaga mudenye wagi madenge mizera mali vya trele niwega toge na hida wana kono wako kumela si hedi matene keto ugole atinu kileri kuteneko na kuge kono waka nitaini tuzi tukoro tuna yuthi thondeka yuthi thondeka forum ya yuthi daihu enene tugena kahinda mutorie nigetha tuikare thi twambe twari twari ari tucoka tumenya atiriri implementation ile tugwika buza wa kwari ari ni atia uyu we wira acha ndari wira tungika atia nigetha thi wira uyu uri nike obwo tumenyane na jaga cianyu mureke tucimenye nigetha kuria tukihota guteithania ri tukiteithio tukiteithio please tondu mugiko uri mituguthondeka kindu kiega kindu gikuoneka kindu kina mushara uci ivini ri tukuhota kugarura andu aya turona tari aganu na moke kuri na moka ri tutikambe kuririkana waganu wao reke moke tumathambi twamathambi tukimarithie tukiroraga hindi iyo marigiri ni tumuhete wira wa uria arikaga hindi iyo turarithia andu ariku uyu uri nake na wira wake mathengere niwe urugamiriirie undu muna uria tureka nigetha andu aya maingira ona hindi yao ya kwenda kuma makona matihota kuma please tondu githomo ni githuku githomo ni githukire piu na riu ni tukubatara hau hau uria tutigiirie ukanya ri na tondu ndinamenya kiria kiratumite mwende guka guku na ngai ni amwika wega mwoka reke tuthondeke kaundu no tuthondeke wario ukorage atiriri na
Nituradi kwa buku kwa chetakiri ya Kasalani. Youth. Farachoku. Yeah? Na damure tuwa tukari ya chugo. Na tuka igiri. Nituwa umete maade kwa muno. Tukari ya deto. Sinagai. Dini wa maade kwa maya. Nigeza tucho kieru wimu karo hararu wa giri. Kutiko tora tamahiga. Na nituraba tarato wa kibisho kutuonge togo siyaru. Kumako ini. Harisoni na chiyama. Nigeza. Muka mokeru kwa gamirire. Mutuaridhie. Mkodo wa naki. Kulea ugrana luguwa. Mkodo wa nabire. Kwa mtu katiri vito. Kuliko. Tuwa likohea na iriore. Kuliko doto dhia kohea siyana siya street video. Kwa mtu katiri vito. Malenge. Eh. Nde mwira muno ya mutugatiri bituko ona ri muke murongoreria mutugo ke kya mutugatiri akirebe ko tondu riri eh tondu ego dikenyitete